Ithe wito theini wale tuare ya morugo netuoka mbere yaku rushini rwega tukikugatha tukikwambararia na tukikuinamirira ngai tukienda kuigua ngai uria ugutwira mahinda maya mwaka uguthie guthira gitumi ni tondu we niwe wari na ithuĩ mwaka ukiambia na nikio kiugo giaku kiugaga ati niwe kiambiriria na kirikiro kia witikio witu nituĩ ngai wi hamwe na ithuĩ na tutigwitigira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndungata ciaku nĩ igũikara thĩ mwathani na nĩgetha ndigwo ndũgamĩte ngai ngĩarĩrĩria ũthamaki wa matu-inĩ kĩrĩa ingĩkũhoya nĩ atĩ ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩega kĩa wĩra njage Jehova kwaria maũndũ marĩa njũĩ kana marĩa me hinya-inĩ wakwa no hũthĩrwo nĩwe ngai hũthĩrĩtwo nĩ roho waku mũtheru na nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku ta ũrĩa ũkwenda ngai We surrender ourselves unto thee, my Father, and we call upon the Holy Spirit of God to take preeminence in our midst. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of God. Amen, amen. Mwathani ngai arogocwo. Mwathani anenehe. Jesu anenehe. Reke njuge ta Mrs. Chairman, mũndũ ũranyona. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩngũoya mweke ũyũ chairman na ũtongoria wa kanitha njokie ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ na ngathe ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo tũkinyanĩirie nĩgetha tũke tũigue ũrĩa akwenda gũkwĩra mahinda maya mwaka ũgũthira nĩ twathomerwo ithoma ritũ wega na twathomerwo na njĩra ĩkũiguĩka na itagũte mahinda ngwenda kũingĩra kiugo-inĩ na njuge atĩ niĩ no niĩ ndutĩte maski kanyoni andũ acio angĩ nĩ mekĩre wakĩrĩkia kũnyua maĩ ũcokie bwana asifiwe twathomerwo thama 14 mũhari wa 13 nginya 15 na nĩ tũgũtongoretio nĩ ciugo cirĩ thĩinĩ wa timotheo wa kerĩ 1:7 ĩrĩa ĩratwĩra atĩ nake ngai ndatũhete roho wa guoya atũhete roho wa hinya roho wa wendo na meciria makinyanĩru na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩnina mwaka twamenya rũgendo rũrĩa tũkĩte twamenya maũndũ marĩa tũgomanĩte namo twamenya moritũ marĩa magũmĩire bũrũri makamũgũmĩra mũndũ mũtũrĩre wake kĩũmbe tũkenda kwĩrana atĩ ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na tũtikwenda gwĩtigĩra ona atĩa ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ndũgetigĩre tondũ ngai hamwe na ithuĩ amen Musa akĩarĩrio nĩ ngai bũrũri wetagwo Midian ũhoro ũcio nĩ mũĩ wega gĩtũmi nĩ tondũ gũciarwo kwa Musa nĩ mũramenya ũrĩa kwarĩ na ũrĩa Musa akinyire na agĩtaũkwo akĩmenya wega weti wa rũrĩrĩ rwa Egypt na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa umagarire gũcaria andũ ao andũ a Hiblis nĩ akorire andũ erĩ makĩrũa andũ marĩ mũmwe warĩ mũmisiri no mwe warĩ mũisiraeli na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ageririe kũrora nĩkĩ magwĩkana mũndũ ũrĩa warĩ mũmisiri nĩ kũmũhũra amũhũrire na akĩmũraga na akĩmũhitha mũthanga-inĩ na kwoguo Musa ũhoro wake wa kwenda kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rwake nĩ wamũingĩrĩte na njĩra nene mũno na ihinda rĩake rĩa kiumo kũmerorera ũrĩa maherithagio o agĩciragia andũ aya mangiuma ũkombo-inĩ ũyũ atĩa agĩkora andũ erĩ a Hibirania makĩrũa na kwoguo akĩenda kwaga kũraga ũmwe wao tondũ nĩ arũrĩrĩ rwao akĩmarĩria akĩmera nĩ wega gũikaraga na thayũ na nĩ wega gũikara andũ makĩiguithanagĩria maũndũ na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna andũ makaria na makahoreria ũhoro na kwoguo ũmwe wao akĩmũria atĩrĩrĩ na we tũgũkũria atĩrĩrĩ no wagũtuire mũtũrori no wagũtuire nĩwe ũrĩ tũroraga hĩndĩ ĩrĩa twĩgũkũ na hĩndĩ ĩrĩa Musa aiguire ũrĩerwo nĩ agĩire na guoya na hĩndĩ ĩyo nĩrĩorire kuma bũrũri wa Misiri agĩthiĩ bũrũri wetagwo Midian kũrĩa athire kwa mũthuri wetagwo Jethro na agĩtũra arĩithagia mbũri ciake na mũthenya ũmwe akĩrĩithia mbũri nĩonire kĩhinga gĩkĩhĩa ũhoro ũcio nĩtũĩ wega mũno na Ngai akiumĩrĩra mwaki-inĩ ũcio akĩmwĩra Musa ruta iratũ ciaku magũrũ gĩtũmi nĩ tondũ handũ harĩa ũrũgamĩte nĩ hatheru na hĩndĩ ĩrĩa athengereire kĩhinga gĩkĩhĩa ngai amwĩrire Musa nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ akwa nĩ njiguĩte makaya ma andũ akwa kũrĩa bũrũri wa Misiri na rĩu nĩ ngwenda gũgũtũma kuo
Nigedo kama hono kie oruine. Kano koboine ole amaragerera. Geto mine tondo ni mahinyere ilio muno. Ni mahinyere ilio. Ni magizeti yo hinya. Ni magizeti yo kere gerero kana muihoko. Na kuogu oroshine ruwa umothe. Ogu onogu ogei aralia igoro lito ando baraka. Ogu onogu ogei aratuare li aroshine ruwega. Agatuera reu nejiguete kerero kianyu. Ninyo nete olea muhanete mwakoshi wa 2020. Nijui wega mawira manyu ni morete. Nijui wega maudu maigi ni maharaganete. Nikulea mwanyu mwale mawira. Nikulea nyua mali na maudu manene. Noni ate maudu maya ni madhirete. Gaye igoro akauga ni amenyete. Ni amenyete ruorole hamura agerera. Na kugo neke oro shineru wega atu iga haha. Atu ere tiga igwe tigera. Todu kihonia kianyune didena kio. Bwana asifiwe sana. Ati kuhonia kwa maruo maria mugereire. Thayo ulea mwagete. Neni dena guonda neni gumuhe. Na udulea gumulia. Ati mutige tigere. Mutikage na guaya. Na hedele ya Musa ato miruo. Udoshio negwe na kuhudhio hodho jugi ate. Ni magia nile na mudogwe tuwa Firaoni. Na lemwe negu wakinyire. Gaine atolirie hinya wa Firaoni. Na adwaya makere kerelio. Na male kerelio magethie na idoshio oshiothe. Na buri na ngobe onashia na shiao. Na dene ya makinyire ili ya inaitune. Nimonile ili ni ili ya lebele itu. Ishinedhu shia Misiri. Nishie lisho kwa kutule kerelia. Na kuogu ni matoki nyele tena jiranene. Mwena na mwena ni kuali na irema. Na kuogu matire hado magi ole ili. Kutire hado magi ya dhire. Nigeza mahono kie mioyo yao. Hatire hado magi ya hithire. Kana megi tie nigeza mahono kie mioyo yao. Na kuogu adu wa Misri, adu wa Israeli makiambia kutetia Musa. Mageki mwena leu ona kafuta angia turuti na furuli ulea. Tadukuduku ulea nituwale ya gamalege. Ona tuwa noga nituwale ya gatukahona. Na kutiali dalili yonka gate na otokue. Idhwele ugeke nege kuoge tuwele keide. Adoa ya magi tonyita. Nitukua na dhina togishoka Misri rege. Na kugu muso na kia kenye tuwa neguaya. Noga ya kemwena. Tiga kwe tigera. Bwana asifiwe. Mwadha nika ya rogosho. Waya gukorwa we hau. Maudu maku mothe ni maturete jira. Waya gukorwa we hau. Uroli ya jenduwa litaonelerwa ni gugoshokole. Na ginyanie ni dafu utiruwa weirale. Fia shadele ya daru taga. Ni ahoto mire. Kana ni akudeli le muno ni tondo wa odoli ya otokoletele. Ni ati ya gweka. Shia naide igige shoka dhukurule. Shia kwa niga shoka. Maudu malea mamu tole na wakawa idale. Maya gukono unani makuhinyere ili ya muno. Waya gukono unagiangu waki andole naku. Nitodo gutire na hando we na liolero. Nodele dango kwira no shineru wa umothe. Ate gaye na ajira yaku. Mwadha ni gaya rogosho. Na ajira ya gaya kumutamera. Ne yaku muheo hotani na kuhore ya metole le anyo. Musa kiru ni gaya terere. Tiga kugaira. Irandwa Israeli marolie maitho maona dhudha. Merone dhedho ishi. Gitumine tondo mamona matikamo ona reke. Onaniro shine rwa umothe kumwira terere. Maudu mashio madhika tane tena inywe. Maudu mashio mamua githeti hinya. Miakeli ya heto kete na mwakoi wa 2020. Merone rei and you prophesy upon them. Mwali etoni ya gaya ragia. Mugi ya terere. Maudu maya ne gai wauga. Ni mago kinya mudhia. Ni maruwa maige. Ni madhena mamitheba na mitheba. Ni kuanga dhayo. Ni kuanga gekeno. Ona niyo hinyaruwa mire na tokora guonayo. Ligidu wali. Ni turanga idhigata nitenawe. Mahida maya kukakoro. Tuina guwaya wa maudu maige. No idhu ya doa gai. Gai ya natuina terere. Mogu wati matigo dhira. Getu mine tondo taletwe kana gedhe ino wa mogu wati. Tondo gai olea wedhe inevito. Ena hinyago kira gai olea utoranga adheno. Aterona idhudha. Chodhereria imaudo mashio maturanga mamugiaga. Chodhereria inadhudha wanyu. Mwone maudo mashio maana mugitira hinya. Umwe wito dhino wage ikarogeke. Kutile modu utale karoga nogake. Na kutile modu utale odolea. Umu imagadhayo okahida ngadhina. Odoshi okaholena ugeshiria ne wadhina. Ukara hukaregi na ajiranene. Odoyo ugatoro ugugiete. Tawa dwa Misri. Maigwe tematiko rekeleli ya dwa Israeli. Noni aterere. Ihida ne ikenyo mwaka wa 2020 ogedhina. Ate maudu mashore.
Musa kero nega ya terere. Irado Israeli makireki. Mone hotani no hono kani wakole otari. Wigiri ya maidhori maidho manyo. Yetu minetondo hedele ya oyolete maidhori maidho. Ona dole kedo kiega ogio na kebere yaku. Nehidari ya korogama na korogama na oshaba. Nehidari ya korogama na kuagagwe tigera. Bwana asifiwe. Tuka uga terere. Mutoliri ya atura. Ni ukona guona maudu maigi mago toguwa yohia. Otogu otokuali ohoro wa corona. Otogu otokuali ya legi gata gata gaito. Kule omodo otidanga hihi. Ihida legi kinya lena. Ni anade dhukato ni akonyu wa dawa. Uga koroni kule odoshio. Odi gata na ganake. Na hidili ya mudu ya muru walu. Eke ide muire. Maudu ni meri makora wabere ya mudu. No uhone. Kana no ukue. Na kugwa horo wagwa ya ni ukuragwa dhine wa mudo. Na mudo ni akira gakari ya onagima kauganyo onaga hihi muri moyo tane guo kandu tadi. No umani ya terere uhoro wagwa ya ni guo gai anatuareli ya roshine roha umudhi. Tiga igwe tigira ni odo wa maudo na maliko. Tiga ikugwa yo hiyo ni diti ili ya tola ni tena idhwe mwakoshi wa hetoka. Geto mine tondo ubele hitu ni kule maudo magega ya reka. In the book of Isaiah 43 verse 17 says, Ateriga niruoi ni mahudu mashio mahitokete. Murone bene todu ni kuri mahudu mero dereka. Buwana sifiwe. Nigeza wone mahudu maria mebele. No ginyo liga niruoi ni maria mahitokete. No ginyo woni ya meshiri ya maku. Ati mahudu mashio mahitokete aneto homo dheri. Nigeza gaya kuhote thie kuona mahudu maria mebele yaku. Mwada ni gaya rogosho. Hedeli ya guaya waigira metorele ineito. Kana tuwage shemania na maudu mago tumatu etigire. Togu wadwa Israeli metigire temono ni uduwa kunadho shiao ikirie kumanyi itamego watarege. Nitute yanga kiregirero. Natuate kiregirero. Gwetekia guitogo kanyiha. Na nikio nitokuenda gwetekia na korogama. Na korogama na shugo shianga ili ya shiemuayo. Todoka ya uganga niwe kiugo na hidiria waigu wa kiugo kia gai kana the promises of God. Ishira nilo shia gai ne gai we mwene. Na hidiria gai ya kuira rugamaga na kiugo kauga atelere. Atenie gai da hete roho wa guaya. Ahete roho wa hinya, roho wa wendo na roho wa meshiri ya makinya niru. Odoshio odori ya wibere yaku wa utangadhi na odoshio uire nare kegwire odoi weo ngomeire. Kana niru waruweke hiko ine. Kana ni dhina wikore onu tega wira. Kana ni maudu marone kani godhina maradhira. Dugete kire kogwa yoha. Gaya natu inate datu hete roho wa guaya. Na kugwa roho wa guaya ukwara gobe roho wa goma. Na kidu kiri ya goma ahudhira. The strategy that the devil uses. Ni guaya, ni kugwa yohi ado. Bwana asifiwe sana. Hidiri ya guaya waigira dhine wito. When the fear gets into our lives. It will take the place of faith. And when we do not have faith, the devil attacks us fairly hard. Bwana asifiwe sana. Ati hidiri ya guaya waigira. Woyaga idhenyari ya wetekio. Na wakuruta lina wetekio. Wakuruta lina hinya wagu wetekio do. Uliatuena guwa wetekio. Ni utumaga maudu maria matari homage. Waga odosho dhene waku. Woya waigire. Goma ni huwa hotanga wotorutia. Mwadha ni gaya rogosho. In the book of Joshua 1:5 says, ati gai akirona mudu weta kwa Joshua. Hedele ya aheiro oire wira wa Musa. Akiona mudu ngweto Joshua tangu wetigira. Na akiona Musa, akiona Joshua, tanai kwa tata kihota kuruta wira ya Musa anutaka. Na kugo gai akioya mweki akimwalele ya face to face. Akimwira atika ngwetigira. Because none will stand up against you. Na kutile mudu gangu tonia. Nile we muhuroyo waliwa. I gonna prophesy this into alali karibashida. Gweda kuali odoyo igono liya metolele yanyu. That take stand. Ruga mawega. Tiga kwe tigira. Na kutile odo kana modo. Okaruga mabere yaku. Maudu mali okwenda gweka. Ni mago kinyera na todo ni gaiwa uga ni mago kinyera na. Odo ni otanye te gweka. Odo shio webere yaku. Tiga kwe tigira.
face it with the courage of God. Gitumine tondo gaye ugate ni akweria mihegeria yothe mbere yaku. Mwana asifiwe sana. Isaiah 41 verse 10 says that do not be afraid, I know you by your name. It is you whom I have called. Niwe wetetwo ni Ngai. Rucini rwa umuthi no wone ta ni mutugo ati ukire kanitha tondo ni ukagwo. No ukire kanitha ni ganda oiguo guo Ngai arenda oigwe. Ngai akwire atiriri nimenyete guoyo uria withini waku. Nimenyete uri uguoyo hetio ni maundu. Nimenyete ati ona ndure na kirigiro gia guthie na mbere. No ni atiriri tiga gwitigira ngui na ritwa riaku. Mwathani Ngai arogocwo. Kiwoke Ngai thiini wa Isaiah 49 verse 19 is verse 17 gikauga atiriri. Ati ona mutumia agiciara mwana aigue ni akumute tondu ni guthiaga uguo no amute ati mutumia aigue te ruo rwa mwana no ate mwana ucio na ariganirwo haria umite na ngika uguo no wega tondu ni magikaga uguo no Ngai akauga atiriri nie ni ndimuthurite na marito manyu ndimakararite ruhiini rwakwa na gutiri mundu ungimatharia mwathani Ngai arogocwo mahinda mangi ni tuikaraga tukeira gitumine tondu ni ukuona mundu uri ungi tarahota gwika undu gugukira kana wacuthiriria muikarire ukona ngania ni aikarite wega kungira dukana erwo ni mundu na dukana rugamio ni mundu akuiguithie ati we niwe uyo ni Ngai gugukira ihinda ria Ngai no rire gukira muthenya wa Ngai wa gukurathima muthenya wa Ngai wa gukuruta rukungu-ini no uriakia na kwambararia kuria urianire na nene mwathani Ngai arogocwo macio matakinyanirite menya no marikinyerana no ihinda ria Ngai ritakinyite gitumi ni tondu Ngai ndari aragia na ugaruruku wa meciria wa gukweheria ruhiini rwake uri o hau ritwa riaku riri o hau mwathani Ngai arogocwo njira ng'andu wega atiriri ati nii ni ngirite indo na ni munene mwiri na riu aria ithe witu agitia tungu ni aceke na gutiri undu ungituma nii nduike no ndugame mbere ya mundu munina nini kungira ndimuthiike mbere ya Ngai aca Ngai atui na maritwa maitu na gutiri mundu ungihota kurugama mbere yaku ni maundu maku macio mariku mathukite menya Ngai ena hinya wa kumacokaniriria Bwana asifiwe sana. In the book of Ezekiel 37 Ezekiel akioyo ni Ngai agitwarwo gituamba-ini kiari kia mahindi momu the valley of the dry bones akiurio ni Ngai atiriri muru wa mundu ni ukuona mahindi maya ta mangicoka muoyo ringi amwirire nie ndiui we Ngai nowe ui nake akimwira atiriri rathira mahindi maya meri magie na mikiha na magie na nyama no coke wathe ruhuho ruhurutana iguru ria ciimba ici gutuikaga atiriri andu acio makuite mahindi mao makaragana na ni mahurunjitwo muno muno ni kiguo kia mai tondu ni mui wega ati gituamba ni handu harikite handu heigite na koguo andu aria makuiriire kirima-ini giki na giki kingi mathererio ni mai mokaga mahindi mothe magatungana na makahingicana na njira nene no ni atiriri nikio mundu gwitwa Ezekiel erire Ngai kuringana na uria ndirona mahindi maya ndiũĩ kana no macoke muoyo rĩngĩ nowe Ngai nĩ ũĩ ũrĩa ngwenda kũmwĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio manyu mahanĩte ta makinyĩte mũthia maũndũ macio mũtete kĩrĩgĩrĩro kĩamo menya nĩ kũrĩ Ngai ũngĩmacokia muoyo rĩngĩ kĩrĩa tũrabatara gwĩka no gũkorwo na positive mind atĩ kwaragia maũndũ marĩa positive ĩĩ maũndũ maya nĩ gũthira marathira no nĩ makũrũgama rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa muoyo nĩndĩrona na matitherũ mũtũrĩre wakwa nĩ kũinĩkĩrĩrwo ĩrainĩkĩrĩra no nĩ ũkũrũgama rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we praise thalikaribashantalikantarabashira is 2 Timothy 1:7 atĩ Ngai ndatũhete roho wa guoya atũhete roho wa hinya roho wa thayũ na wendo na meciria makinyanĩru nĩ twagĩrĩire thaa ciothe na mahinda mothe tondũ mũndũ nĩ mũndũ wa kwenda ku refresh in the spirit hĩndĩ ciothe nĩ twagĩrĩire gũkoragwo tũkĩhoya Ngai atũheage hinya wa gũtoria roho wa guoya nĩ tondũ roho wa guoya nĩ kĩa ndĩmwĩre na ndĩmũhe example na ũndũ mũhũthũ mũno na ũndũ mũũĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ngui
gui tishione igi honta koreano ugikona gui koro mamodo ena ruayo na kuobu gui gui nekiri udosho wangwe tigero oyode kana nikamofi kana neidi ya itiro magere na adogo kana neidi ya giomoshi e gui to gui buwana sifiwe na gui ugimiona ore na diuma ona intentioni ya gukuruma ore uri ayikaga no ego kinyere mwathani arogocho tondwe kuona tari muthako we naguo no we kiria gi atumo tengere ni gwitigira we tigira ngui na ginyona ndingi kuruma ona no ko ni ngure magego mwathani ngai arogocho no ni atereri ngui iwe gi gutengeria uthi ukirite fara utakurora ri uri ngu ni ngari ri wakua ki wakua ni ki wa Elder Margaret wakua ni tondo waguoya Dona kuwa ni tondo wagui. Ona kafogite ogikero gamiri oromone gui. Todo tihinyo kuwe ni koromone gui. Ego tiri sidano ya gui. Noni ya tiriri. Dreda kuwalia ohono waguaya. Mahida magine tuwe hanaga position yini ya tuwagire gokoro. Hali ya gaya koigete otugatereho. Hali ya wagire koronga matamudhuri dhaini wa moshie. Hali ya wagire koronga matamutumia dhaini wa moshie. Mwanake kana moiretu. Ukehera haliole. Ukanga kutugatera gai. Ukanga kutugata maudumari ya wagire kutugata. Nitodo wakedo gita waguaya. Niwega mono. Orushine guwakea. Iraga gai. Nidaru maroho waguaya dhaini wakua. Bwana asifiwe sana. Kindu kiria ngoma huthiraga muno gutonina ni guoya. Kindu kiria ngoma huthiraga muno kunina andu a Ngai. Kindu kiria gitumite ona makanitha mage kurugama ni guoya. Kindu kiria gitumite ona bururi wagage ugu wagagite. Gitumine tondu ni kuri andu maguoyo heti ari angi. Ni hida ya kurugama wega. Ni hida ya kurugama na uthingu. Gitumina guo uthingu ni uthamaki muiganu. Uthingu ni uthamaki ungikurwirira. Wagi ya nothigu na wage guoya ni magotire kirima utangi haisha. Todo gai hamwe nawe. Mwathani gai arogocho. We should not let the devil triumph over us, over our lives. We should use the word of God or the promises of God against any oduwothe urarehe guoya mbere yaku. Dukanetikirie ngoma akahuthira guoya athukie kihiko giaku. Dukanetikirie ngoma akahuthira guoya kanitha toyo wa Ngai uthire. Mutikanetikirie guoya ugathukia hari otidaga. Itumini tondu ni ukwanga ni ukwenda kwitigira. Itumini tondu ni ugwitigira kurugama uri Ngai arenda kurugamo. Ni urenda muno kurugamo uri athirenda gwikwo nigetha dukamenwo. Ugikimenwo ni andu othe ri nawe ndoni Ngai ri githito wega. Leti guwai. Ado ige. Makoro wa makegitera kwa gaku menu. Na nikio guwaya. Ukora nguwagi tutogoria. Nikio maudu madhokana. We kirondu haa. Nitodu wa guwaya. Ugekinya hali ya hadu this year again. Ukona ni manida ya kire uru. Ito minitodu ni wetigelire. Ruga mai. Ruga mai wega. Leke ituru irire. Wetu kiole ya gaya tuhete. Leke ituru irire. Maudu maria gaya tuhete. Na udu wago itekia. Na udu wako iga wetekio bere. Na kuwaga guwa ya dhine wishtu. Kiko kia gai. Is like a double edged sword. Which penetrates through the bone and the marrow. Kiko kia gai kihana. Rohi uru nore miena yeri. Na kionegi tole kanagia. Tombo na ihedele ya guo. Kiko kia gai. Leke ide mwiri ya doa gai. Mahoya maria muigu atoki hoya. Ni mega muno. No gai mahoya maria thikagiriria. Na mahoya maria gai edete kuigua. Na maudu maria gai agiroga mia business yo the sheiguru athikiririe. Ni mahoya maria gai ya na hoyo akira guatereri. Na gai ugete o. Theinu waifukuri akure ugete o. O mashio ni mo mahoya maria matora nagia. Na nikioto kuona legino tuture tuhoya ginodo. Tukahoe na ihiko. Neo ikiugo kiri ya kihuthira guonegeza uruga mie kihoto bere ya gai. Ukahoe na kanitha. Neo ifasi emwe. Ili ya huthira guo kanitha wa gai kana kigongona kia gai gegeza idhaniruo. Tukihoe na adhulire. Ni maudu maliku. Tuagirire gukoro tukimenya maumete biribiri ya ini. Kiugo kia gai. Nero hiyoro nore mie na heri. Na negitwe kanagia. Nagititiga gia dhena. Kuguo tumenye muno. Gushari ya shugo shia gai. Tumenye guthoma bibiri ya mahida maigi. Na negenda tukagia na kiugo kimwe. Ya kuruga magi habere ya gai. Nikuri udo wira guone magutiri mutu wa bara. Ogi ya bara liyo igoro litu.
ukiagerera wera ine waguo kiu ni kiugo kiganu giakwira ngai akurwire kuma maundu maria mangienda gukuhota ni kuri kiugo kingi githaini wa Isaiah 43 verse 1 kiugite atirire ona ingikigena mwakine hederia maundu marito hamuno ira ngai ni njoi ngai uri omwoyo na mwakine uyo ndiragera ni njoi dokonina getomine tondo in the book of Isaiah 43 verse 1 says ati ndagera mwakine re ni ndikuhia ona ndikunuga dogo na wona watigira uhoro hau guide to shone ashigwa in the book of Jeremiah 29 verse 11 ati we ngai arauga atiriri nini ni njoi o maundu maria ngwiciragia o maundu mawega na maundu mathayo maundu magutuma maundu maria nywe mwirinagiria magakinyira that is a promise of God ati ugira ngai riu mwathani njikarite na ndiria ona ta kwi mundu na njiciria no kiugo giaku ni kiugite atiriri we wiki ngai no we oi meciria maria ona njiciria na ti meciria mauru ni meciria mawega bwana sifiwe. In the book of Isaiah 54 verse 17, no weapon will be laid against you shall ever prosper. Jeremiah 32 verse 27, that nothing is too hard for God. Maudu ni amali toha adwa gai. Niwega kuroga magana shugo shia gai. Nigeza tuke heri ya guwa ya mitole da ineitu. Ate gai wedile Jeremiah go tiri odono mwe. Oge kogetera hinya. In the book of Psalms 34 verse 10, hidili ya maudu mahana tamakudena. Hidili ya wagi wa maudu wa igeha. Ate kiugo kiangai in the book of Psalms 34 verse 10, kiugeti ya turele. Ate unadhino oge kaigeha na angaragwe nenehe. Ginya merodhi ya mezi yage kedunga ya korea. Ulea wako mudhigu, noga muruga mia. Bwana sue sana. Mwadha nika ya rogosho. Eni hidili ya maudu magihana tamakudelile. Ukera ngai niwe ugite ati no gukinye uguo mwathani maubesha no shikiage no ujirite mengate ona kugiga kinyoguo ari ngai magutungataga ari ngai makwendete ndukamagira uteithio wao mwathani ngai arogocwo. In the book of Isaiah 49 verse 15 nikumwirite uhoro wate ngai andikite maritwa manyu moko-ini make nicio ciugo cia ngai ni ciama na mawiko make ni magukinyanira. Hidiri ambara shia tuigira. Hidiri ambara kana wono odo ni wakogo mira. Hidiri oigu wakandu makiuga kwena ambara. Kana nidina agenda na ambarana. Hii umete dhine wadu. Kana umete dhine tawadhino yutukonete wa corona. Kana ika umoma odo ini magi. Kana ambara ingatudhu kawithini wa self. Netono negothia goguo. Nikure kiugo kiuga in the book of Psalms 35 that God will oppose your opposers. Ate ngai ni agukirira thu ciaku mwathani ngai arogocwo maundu mangigakinya hau apply the word of God. Ate God you have promised that you will be the enemy of our enemies and they'll be like chaff before the wind, their path will be dark and slippery. Wona wera ngai uguo umanama gutiri undu ngikororoga mitembere yaku ngitiria. Rekei tukorwo tuhigireire thiini wa kiugo kia ngai. Rekei tucarie ciugo cia ngai na hinya tondu iyo noyo itharaita riria riritutoraniria maundu maria maratugitira hinya. Ni wega muno hindi na tukuhoya huthiraga thakame ya Jesu. Call upon the blood of Jesus tondu nayo ni kiragira mundu ruirigo nayo ni ninaga guoya thiini wa mundu. Use the name of Jesus and the angels of God. Macio ni maundu mega makuhuthira hindi iria waigua guoya ni wakugumira hindi iria waigua maundu ni magugitira hinya ita roho wa ngai. Because when where the spirit of God is there is freedom and liberation. Naguo roho wa ngai haria wakira ni kuri na uhoro wa kuohorwo na uhoro wa kuigua wina thayu maundu macio ni wa ngai andu a kanitha wa baraka na ti kanitha uyu ni family ya baraka. Rekei tuhigirire wega muno tucarie mahinda maingi maitu maria tukuhuthira maundu-ini matuhu mwakoguka tucarie ngai muno kana mahinda maitu twikire wega muno uhoro wa kumenya kiugo kia ngai na uria kiugaga ni tondu ni gutwikaga atiriri ni kuri hindi bibilia ici itakahuthiragwo ringi no ni atiriri kungigakinya uguo ri hindi kwandikwo werũ ri uria uheana gacunji kamwe wina kuri ni ugakorwo nako kiugo kiria mahinda macio magakinya gigakorwo thiini waku nikio gigagutongoria. Ni wega muno ni wega muno tutumire mahinda maitu wega gucaria kiugo kia ngai na gukimenya
wana suwe sana. Nale unigile, gedi korekia. Tuwa gede nengwe kante ya, hedele ya bana, shiara hoka. Nane dango eta bana, gotili hadu eta giuma. Gitumine tondo, bana tongi nyole hereli yone modo ulioki. Bana ni shutudhu kaga, ona kule modo we mwene. Wagide nengwe kante ya. In the book of 2 Chronicles 20, mudha makiweta kwa Jehoshaphat, akimenya na akigwithi ate, ado mafurori matano, adha maki ya kuo, ni manyi itanete, na ni makuenda kuhura itora liyake. Na kuguni ya kire, niya honi ya makire, eni, oguo yoli ya delali horo wago, niya gire na guwaya, niya gaya igoro wakiona niya tigira. No gai, theine wana fi, alea maligisha ili ya Jehoshaphat, Nigiride theine womwe wao wetagwo Jahaziel. Akimwira thiwire Jehoshaphat atige kumaka. Todo bale noti yake, bale none akwa. Mwadha nika ya rogosho. Rushini rwa umothi, uduri onagere na ukugete ile hinya. Uduri ukungethe ile, ugatoma utemui hoko. Menya bale oti yaku, bale oena mwene. Mure kerelie, ni akumirua. Etagwo ni muru ibara, utahotagwo. Mwadha nika ya rogosho. Tuwego natea utemahida maigena kwero elira. Itumini tondo hidiri ya tuwehera hali atuwa gide korogama. Wewe mutumia wehera idhanyari yaku nige dhorwe bara shiamushi waku. Kidu kili ogweka baleo ni ogute. We mudhuli wakanitha hidiri ya maudu malitu ha elders. Kanotongoli oyo wagi ya hinya. Mutikane hene hali ya gaya muigete ate muwabe muruwe na aduaya. Gai ni ago shuguri kira aduaya. Stand your position. Na wetelene gaya ruwe bara. All you need to do is to surrender all the battles to the Lord. We mudhuri wa mushie. Duga ate hida ya kuruwa na maudu matuho. Ate dodu ni urona maudu matiradhi ule ya magire hile. Dodu we koguo ni ugute. Na mwona weru hirira ni ukuhoto. In the book of Romans 12:14, that bless those who persecute you. Galibola kantali bashila. Mr. Sherman, sir, idwe mena vitu wangide kukoroge turadhima. Nemego menye ugo mwakoge dhira. Totikana tukuna akalie, ona uinuke wenange mutumio akunadua shione madakaletie muno. Pray for these people. Bless them. Uguo neguo kanitha ugikora. Gitumine tondo. Wona tutirangu tuwani dhiole olenda. Menya roro roru. Gaini aneda urukinye hadu hana. Nigeza roko elero waneo girukinye mushi wa matwini. Kiri ige uthaitha na ige thaitha elders yari ya marihaha. Atewira wanyu tuwe kangai mwaruga makigogo na geki. Nikuradhi madu wa gai. Ona muona gutirandhi ule ya kwa gira ide. Wira wanyu nekumaradhima. Because it is the Bible that says so. Ona kugekoro watu ikanete kuri aneturamu kerira. Leave the battles to the Lord because Fijians belong to the Lord. Gayona no amuro ili ona inywe. Mukionekaga tale inywe hihi. Mwagire uko muki hinyeririo. Stand your position, Elder Bogwa. Ruga mahali ya hehaku. Ruga mahali ya hehaku. Noro ili ni onda makiwe wa matwine. Nihedha na kegaya rutie maudu makugu waku. Na gotiri odoga kumana dhudha muru. Bwana aspe sana. Last but not the least. Wipe your tears. Nigeza muone gayori areka. In the book of Genesis 21 verse 19. Hedeni ya mudu ngwetu Ifrahimu. Agi ide nohoro. Waku kwaga muwana ihide inene. Na akimutumia wake Sarai. Akimwina leu onano uthengerene. Duga teno ito ya mutumia. Na magekigia mwana weta wa Ishmael. Na dhudhoshi ushira niloshianga ikihiga. Kuligana noli aleti na Ifrahimu. Na makigia mwana wa Isaka. Magi ya na Isaka. Shia na ishio igekura. Mudo wetu Isaka ni aroli de iheishio ikingengana. Na akira Ifrahimu oyo dangatwe kamugai hamwe na mwana wakwa. Na kugu makiu magalio na Ifrahimu. Ifrahimu ni adhenine na kiuri ya odoyo ni atiagweka na mwanoyo ni wadha kame akwa. Noge ya kimwena ikao uguo mutumia wakwa rauga. Makinya wero ini ni maheto mae na makahe yoki ya dogi ya korea. Makinya wero ini ni. Ido shionishi ya dhirire. Dhegwiri ya yale na mae. Ege dhira mae. Ido ini ya ekire ilu washi ya korea ige dhira. Na kugu kukigia na kire rokinene muno. Dhe ini wa mwana wake.
Ona kia kirira muno ni kuona mwana wake tage kwira weroine. Na kugundu ni ekire ni mwanoire akimutwana haraya nigetha dakero rere agikwa. No ni atirire gaye matwine ni aiguire kirero kia mwana ucio akira Hagari wigirie maitho nigetha wone undu uria jikite mbere yaku. Rucine rwa umuthi waya gukorwo turaga uriraga na kirathimo giaku Ngai ni agikinyirie tene. Waya gukorwo turaga ututaga uthiaga ithirero na ruguru uthiaga na guku na guku na kirathimo giaku kiri o hari ori hingoria imaitho manyu mwigirie imaitho mwihumbei uthingu na wetekio na Ngai ni akumwika wega. Mundu gwitwo Hagari akirwo riu geria maitho maku maithori akiona githima akikundia mwana wake mae magitura muoyo tene na tene. Miturire yanyu ndirathira weru-ini uria muri itumi ni tondu ni kuri Ngai ututhaga ithima weru-ini. Ni kuri Ngai urehaga mwihoko kuri agutari na mwihoko. Jenda kuga atiriri, in the coming year 2021, what we need to do as the Baraka family is to work in oneness, to work in oneness. Guruta wira twigwatanira itumi ni tondu gikuyu ni augire itare tare dudu rihuragwo na njugume imwe niguo niguo kwiragwo itare tare dudu rikaga atia rihuragwo na njugume imwe. Andu a Baraka twikare turi kindu kimwe na nigetha gutikage umwe ungiruta gatagati gaitwo ni ngoma athie kuguoyo hithirio na hau mbere. Twikare tukiaria rwario rumwe na nigetha wira uyu wa Ngai uruteke gitumi ni tondu we waigua andu kwenda kunyitana wega na andu a Baraka ni ukwehera na ni uguthi haraya na uguthi kuninirwo na hau kiria ingihoya mwaka uyu guka na mwaka uyu wa wira wa Ngai Ngai aratuheire ni atiriri rekei turute wira tukinyitanagirira uria wina hinya ni anyitanirira utari na hinya uria utari na hinya ni atige gwitigira ni atukane na aria angi tutungate Ngai because at the end of the day wira uyu ni Ngai turatungata na ithuothe turi acari a muoyo. In the book of Exodus 17 verse 11 ate Musa nikuri hindi Musa na mbuto yake mahuranaga na andu metagwo Amaleki na hindi iria Musa tondu hinya wake wa mwiri ni wathiite uthirite angiambararirie moko make uguo Amaleki ni mahuragwo muno angiigire moko make igoro thu ciake ni ciatoragio na njira nene na kwoguo agikinya handu akeigua moko make ni manogire athuri aitu a kanitha moko mao no manoge no maremwo gutinda mambararitie mutungatiri witu ona evangelist witu no makinye handu morwo ni hinya tondu ni andu kiria giathire na mbere ni atiriri mundu wetagwo Haruni Aaron na mundu wetagwo Huli manyitiriire moko ma Musa guo mundu guoko gwake nigetha moko maigwo iguru gitumi ni tondu wona twaiga moko maito thi no tugutorio mbara-ini ino rekei twike wega tunyitanirire mundu na uria ungi na nigetha wira uyu wa Ngai urutuke. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Gracias.